kuriwa guko umufururi wa iria na uke negunya darwa yes na guko gwitagwo Cool Blue Farm guko kwihotanire no horo wigi uriithia wa ngobe wa kiriu ha hari ndukundoreria mugongo kura kitano uhoro waku magwitaga atia ni magwitaga Isaac Mushiri Isaac Mushiri guciarona kurero arero mwena uriku guko nyandarwa tatutaririe ka history kanini ka muci uyu ugwitwo Cool Blue tondu ni ndiona ni wihotanire tukebereria mugundo uyu ri ni kwanjia twanjia tiyo ihoro wa ngobe no the moment uria twathire tukurita hanini hanini ri twagira na kauge kanini kau ka ngobe tukicoka tukiarika mwarimu wa feeding mwarimu atanoka ri twakamaga ngobe 14 na ngombe icio tuciarutaga lita 156 ngombe 14 kuma rĩrĩa mwarimu okire ri twathire kĩru mwarimu na nuthu tukiruta lita 350 o ngombe icio 14 na atirĩ ngombe aciarire noro icio twathondeka kũringa twabuata magizo ma mwarimu ũrĩa twerire na niĩ njũĩ atĩ ona ũngĩthiĩ cukuru wĩ mũrutwo wage gũthikĩrĩria mwarimu ndũngĩhĩtũka no wabuata magizo ma mwarimu no nginya ũngĩthiĩ hau mbere nĩguo twarũmĩrĩire mawatho ma mwarimu twabuata make ng'ombe cikĩ improve tatũtarĩrie ũkagĩra thaa cigana na nĩkĩ wambaga kũhe ng'ombe wokĩra kĩroko rĩu ũngĩrora mĩharatĩ itũ rĩ throughout ikoragwo na mahuti ũguo nĩ kuonani yani tũgokĩra rũcinĩ tũkome thaa 11 twakama twĩkĩre mahuti mĩharatĩ kuma hau rĩu ng'ombe ĩtiĩkĩrĩe yarĩa ĩrĩe nginya thaa inya sorry thaa ithatũ tuongerere mangĩ rĩu kuma hau thaa ithatũ tũkame thaa thita kuma thaa thita twĩkĩre mahuti twarĩkia gũkama immediate rĩ twĩkĩre mahuti thaa mũgwanja rĩu ĩthiĩ nginya thaa kenda tuongerere mangĩ thaa 11 yakinya tuongerere tũnini tũnini thaa ĩmwe nĩguo tũrĩkama rita rĩa gatatũ ũguo mahuti ma mũciĩ tũrĩkĩra thaa igĩrĩ mũharatĩ thaa igĩrĩ twarĩkia gũkama na kĩũria kĩa ndĩarigwo nĩ atĩrĩrĩ twakĩhe ng'ombe irio maita maingĩ ũguo ĩ kaĩ ũtarakĩrĩke kaĩ ũcihe kahinda cia gĩkomi yo nyene nĩ ĩthimagĩra no ta mũndũ ũngĩkĩrwo irio thani onawe wĩkagĩrwo irio warĩa waigua nĩ wahũna ũgatigana nacio ũguo ng'ombe twendaga mũhara tũikare na mahuti hĩndĩ ciothe yarĩa yaigua nĩ yahũna ĩgathiĩ harĩa ĩgakoma he mathaa maya magũkoma ma nĩgetha ĩthondeke iria tondũ ng'ombe ĩthondeke iria hĩndĩ ĩrĩa ĩkomete secondly nĩ ũkuona nduramu yakwa harĩa ĩna maĩ yani mĩharatĩ yothe ũngĩra gũkũ ya maĩ gũtirĩ mũharatĩ ũtarĩ maĩ tũtiĩra ng'ombe ĩikare ĩtarĩ maĩ tondũ tũĩ ma iria percentage nene nĩ maĩ rĩu tũngĩcoka twage kũhe ng'ombe maĩ rĩ tũhe mahuti maingĩ rĩ ndĩrĩ kĩndũ ĩrĩ tũhe tatũtarĩrie ũtheru wa kiugo wagĩrĩirwo gũkorwo ũhana atĩa harĩ rĩa tũkorwo twĩbangĩte ithuĩ aruti a wĩra ona ene mũgũnda matoĩ ta rĩu ithuĩ harĩ mwena ũrĩa tũkorwo tũrũgamĩrĩire haya ũcio wonire gũkũ atindaga gũkũ kiugo akĩhata agĩkaikara nĩ okĩna maĩ na kĩhato atindi akĩhata ũngĩra ng'ombe citũ nĩ theru na irakoma mũthanga-inĩ ciagĩte gũkorwo cina gĩko nĩkĩ nĩ tondũ kwĩna mũndũ ũratinda gũkũ akĩhata gũkũ gũkũ gĩcoro gĩkĩ ũguo ng'ombe ona yakoma ndĩrĩkomera gĩcoro mũthanga yakomera mũthanga ona woko ũbanguthĩ nĩ ĩgũkorwo ĩ theru mũciri andũ aingĩ maona ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ng'ombe maugaga niĩ ndingĩingĩra rũrua-inĩ nganunge rũrua hihi we nĩ ũhĩmbĩirie wĩra ũkawona wĩ ta wĩra kana ũyũ wonaga manjikirie kwa ng'ombe ona mũthuri ũmwe na mũgũnda ũyũ niĩ ndĩmwĩraga nĩ wĩra ũndutaga nĩ wĩra atĩ wakwa andĩkwo niĩ ndutaga wĩra ũtarĩ wĩra wakwa ici nĩ ng'ombe ciakwa ti cia mwene mũgũnda ũguo kĩndũ kĩu no nginya ndĩgĩtungate wega mwene oka akĩamũkenia rĩ nĩ niĩ ekwamba gũkena nĩ ũndũ wakwa ona ndikũruta atĩ nĩ ũndũ wa mbeca iria ndĩraheo tondũ rĩngĩ ona tuge nĩ aheaga mbeca nyingĩ ingĩrĩrwa mbeca rĩ ndingĩhota gũthondeka ng'ombe ĩno no ingĩrĩrwa ng'ombe ona mwene aigue kwenda kũnyongerera mbeca kũhe mbeca nĩ akũhe kĩndũ kĩnini hau igũrũ kũringana na wĩra wake na wĩra wakwa na tondũ nake nĩ ũkaga gũkũ na akaappreciate rĩ ũguo nĩ njiguo na njiganĩire ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkorwo umanĩte na ngoro yakwa niĩ mwene personally hakwa nĩ nyendete ũrĩithi ona ndamwĩrire ona nĩ gũkũ niĩ gũkũ ngauma gũkũ waigua ndauma gũkũ ithe wa gĩceha niĩ ngoma gũkũ ngĩthiĩ kũrĩithia ng'ombe ciakwa gwitũ mũciĩ kana gũgaka kũrĩa ngathiĩ nĩ ndĩrona we wĩ rika kana njuge we wĩ youth ta tũtarĩrie ũtaaro waku kũrĩ imwana iria cirakwĩrorera hihi ũngĩenda kũmataara atĩa nĩ matige kuga atĩ yani matige gũcagũra wĩra tondũ gũtirĩ mbeca ciandĩkĩte atĩ kwa ng'ombe kana makara-inĩ kana wabici nĩ tuonete andũ aingĩ mũno mũno nginya mena madigrii na madiploma no matirĩ mũndũ ũcio ndarĩ wĩra niĩ ndirĩ mũthomu no niĩ ndĩ wĩra mũico wa mũnie ndĩrararũhĩ nganengerwo kĩrĩa ndĩranengerwo
Ogo matige kuga to gucaga mundu tige gucagura wira gutire wira gutire besa gutire yani gutire besa njuru patane we mena jiwe mwene hi ureyo na kuthutha wa kahinda sakamya kairi miaketa to mugundo uyu urona to gukorwo twiha ni hara targeti to hara tororete ndona to ko to hado hanane muno niguo torogira mugundo ona oko ni mukuru ri ithe miaka ire kane tatu no kindu kiriga mieli miaketa na miaketa ndatu ri hara to ko ti hado hanane muno muko mu iharayu na nyinga mwendithiri uguo reke ngurekereria ucoke ngobeini na ni jera jere niguo reke thuthu tugahote gucemania na murimi nake nigetha turikiriria hau twaria isiha meriri ya magoro ni makinya neire ni uraigua fio riu ha ni hodenda ukorwo ndi kana ni ukwenda undu ngi ukorwo githi na mbere ngiuga thutha wa miaka iri ngore kiundu kingi kinene kina kiga merigiriro makwa ni gukinyia rita ngiri imwe na ngorwo ni ndiraruta ngombe cia kwenderia arimi no ni twendagia na ngombe ni twendagia ngiri magana meri ma 50 na dige kwenderia ngombe itambite guka kuona kuri uratwara ngombe yakwa tondo na no ndimiyire ingikora ni takataka ine ni ngumiyira gucokeria besa ciaku kuri andu ingire maturira no ni njui no mende guthoma ta cukuru iria ciothe ciendete mugambo wa murimi ni tucokagiria ngatho by the way kwanja muno Egerton University ni undu wa gutwandikira na gutwira indo iria mungenda gukorwo mugithoma na hau ni ho ngwenda kumuriria kiuria kia munjuragia ngoria ndoka ni uhingurite mirango yaku ni undu wa ikundi guka guthoma ona andu angi guka kugia na ugi wa kuhota gukinya haria we ukinyite mirango ni mihingure na nitukorwo na thimo ya mugunda iro ikorwo 0742 315 464 mugihura thimo iyo ni mukunyita manager wakwa book appointment na ni aguteithia maria mothe ungikorwo ukienda ginyo na appointment ya guthie guthoma andu ingi aria ndana cemanie nao tucau tutu twa ndume twaciarwo tuthinja gutukaheo ngui kana tugetanirwo tukaheano ituraini we ndume ciaku ciaciarwo kana hihi riria wagia ndumeri wikaga atia naci tuthiaga tukanyitana na andu aya akwa tugacirera tuci hamwe twatua ri guciendia ri tukakigayana kiria kioneka na hihi mugucirera nginya riria ciri igimara kana mugu ni mugweterera nginya kahinda kakinye furani getha muciendia twendagia kuma mieri itandatu mugwanja niguo kogwo mundu ri wagienda na no kibadu na akorwo akiona ndumena hote kugura of course ya niguo kogwo ri hau ri mwako guka ndurona muko mwi hari tondirona mamu ha okite pole pole tutwenda gukorwo twi hari iguru niguo tukinyia ngirita ngiri imwe twakinyia ngiri imwe ri niguo twajie gwika mamu nie guga o ukirathi mungwiciria haha ni hagiuka wega na nie ngiuge ni wega na mwendere na wira mwega muraruta ona ni wega muno ni gutunyita ugeni riu nyi hari ndiuka kwi mundu ngenda kugeithia kuria muci mamu na babo the kind of brothers and arata no mete gutho mama nduna geithania ikwenda kugeithia mamu wa musatha wa joro othe bothe mageithike sawa sawa reke ndi burekereria mwendere na wira mwega muraruta asante sana acio nio marugamiriire muci uyu ni andu atana na ni andu marikia gukorwo magitunengera githomo uri akiagireere kuga ngai wa mwe wa kurathime o nginyagia kiumia gigoka jeta kimiti wa gitau tafaria ni iria wendete mugambo wa murimi twaririe na kogaka riu karutirwo justice iria gakirehwo gokina nigetha menye uri ngombe hano tutkia tikarari tukaratukara na fobega gathika Gatu kana na Jack Daniel. Lewo kira ito nyo iria. Mo Jesse. Thank you Imani. Na mo beti go wega. Acho ri unyo Jesse ya go bye bye. Aya da ku demo kameria. Mbo go yare na sama.